Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũini Muigai wa Njoroge nĩ akoretwo agĩtindĩkĩrwo ciũria, na kĩrĩa gĩtũmĩte thikũ ici akorwo agĩtindĩkĩrwo ciũria nĩ gũkorwo akĩonekana na mũtumia wa kerĩ tu, nĩwe Queen Stacy, na ndakoretwo akĩonekana na Njeri wa Muigai mũingĩ-inĩ kana nginya gũtambũra Njeri gũkũ gwa social media. Akenya nĩ mendete kũmenya cia maica ma mũini Muigai wa Njoroge na ũrĩa agĩikaranagia na atumia ake erĩ, tondũ nĩ ndeto cia mwanya mũno, ndeto imacanjamũraga kuona atumia erĩ mena mũthuri ũmwe no maikaranie hamwe na thayũ. Muigai wa Njoroge nĩ arakorirwo agĩkũngũĩra birthday yake na maronekana tu na mũtumia wa kerĩ, na hau Akenya maraihũrwo nĩ ciũria kũrĩa Njeri arakĩrĩ, tondũ mbica Muigai nĩ aragĩkorirwo agĩkĩra gũkũ gwa social media na arakĩonekana akenanĩire na andũ a famĩlĩ na arata na famĩlĩ ĩrĩa tũragĩtambũrire mũno hau no mũtumia wa kerĩ nĩwe Queen Stacy, na tũtinona Njeri wa Muigai. Ũndũ ũyũ ti mũtugo wa Muigai wa Njoroge kwaga kuonekana na mũtumia wake wa mbere kana wa kerĩ, atumia ake erĩ rĩrĩa arakũngũĩra magongona important mũtũrĩre-inĩ wake, na hau nĩho Akenya marakorirwo makĩmũtindĩkĩra ciũria. Carol Mũcuce akiuga kuna picha zingine ama zimeisha, cameraman kuna yenye sijaona, na ũyũ arakorwo akiuga huyu mzee ni kama kiwendo huku wa huku, ni vile tu hujaribu kufunga macho na nyakiambi, but ni kama you find your soulmate after umeoa, tondũ ma na nginya ũyũ ũngĩ nĩ arathire na mbere kuga atĩ ndagwĩtua arĩ sawa, na arakorwo akĩũria kũrĩa Njeri wa Muigai arĩ, na arauga atĩ nĩ azoom mbica ciothe hakuhĩ nginya breath yake thire na ndanakorwo akĩona Njeri wa Muigai. Tũtikĩonete mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge agĩcokia ciũria cia fans aya, no Njeri nĩ akĩarĩtie kaũndũ tu kamũturithĩtie na nĩ tũgũkorwo tũgĩkamũrĩka in our next video. Make sure nĩ wa turn on to our next video. Thank you for watching. Subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.